Waithaka wa Jane ararĩ na mũgithi kũrĩa mwena wa Embu na macambĩki make marakĩyumĩria kwa ũingĩ ota mũtugo, nake areka performance yake o wega na macambĩki marenda performance ĩyo mũno. Na rĩu kwĩ arĩa maragĩũkire gũkũ comment section ta James augĩte "Hey Waithaka, the mũgithi was so lit." Nake Njoroge nake nĩacangĩre akauga "I love it Karaikũ" na agekĩra fire emojis.